Hĩndĩ ya icera rĩa timu ya NASA mwena wa Kajiado mũthenya wa ira nĩkuo kũratuĩka mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩ araririe mĩario ĩngĩrehe ngahĩha akĩaria igũrũ rĩgiĩ mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sasa watu nalazimishwa kuuza tu mashamba yao. Unauza mashamba kwa sababu sio kupenda kwako, unauza kwa sababu ya ufukara, wasivyo wao ndio wanakuja kuingia kuvamia mpaka sasa kuja kama sasa hakuna mashamba sababu ya ufukara. Mĩario ĩno icũngĩrĩirie President Uhuru Kenyatta arĩ icera-inĩ mwena wa Bomet gũkĩrĩra Raila na njĩra nene. Ametoka Laikipia akasema watu watatoroshwa kwa mashamba yao. Hiyo haitoshi. Ameenda pwani, ameambia watu wa pwani ya kwamba kila mtu arudi kwao. Jana ndio huyu hapa Kajiado akisema mtu arudi kule alizaliwa. Jameni, mimi swali langu, huyu ni mtu ambaye anagojea kupiga kura kwa amani? O hĩndĩ o ĩno kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrutĩte ndũmĩrĩri gĩkiuga nĩ kĩandĩkĩire kamĩtĩ ya ũiguithania bũrũri-inĩ NCIC makĩenda ĩthuthurie mĩario ĩno. With only 52 days to the national elections, we consider that former Prime Minister Odinga's use of irresponsible and inflammatory language will ignite tensions within local communities and can only be regarded as hate speech. There's a line that we will not allow any leader in this country to cross, and especially not the leadership of NASA, because we've seen what the history has shown us. We cannot allow it because we have only one country. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro kuma wabici ya Raila nĩ yaranĩire kũgegio gwake nĩ mĩario ya president na timu yake akiuga nĩ ũteti wa mũhuhu marahũra. Athiĩte na mbere kuuga atĩ gũtuĩka tu we arĩ na ũrũmĩrĩri kuma kũndũ gũtiganĩte gũtingĩmwĩtĩkĩria arie mĩario ta ĩyo. Nimesikia Uhuru akisema ati Raila amesema ati watu warudi kwao. Katiba ya Kenya inasema Mkenya yeyote ana haki ya kuishi na kufanya kazi na biashara yake na kumiliki mali popote atakapo. Erite Jubilee handũ ha gũkorwo magĩtambia mĩario ta ĩno ĩngĩrehe njatũkano bũrũri-inĩ mekĩrĩre maũndũ marĩa marahutia Kenya ta thogora wa mũtũrĩre na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.